Kĩharo kĩa General Mateja Gũkandara nĩkĩo kĩrathaganirie ngucanio ya final gatagatĩ ka Waitua FC na aruna ao a timu ya Matejagwo. Kĩbindi-inĩ kĩa mbere timu ici irauma ndirũ ya mbaũ 1-1, no kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ Matejagwo ĩrauga ndĩngĩhotwo mbere ya macambĩki ao na ĩramatha mbaũ ya ũhotani na ĩroneka. Mbaũ ya mbere tũgũbungĩirwo nĩ mũthaki witũ wĩtagwo Sare thĩinĩ wa gĩbindi kĩa mbere, na mbaũ ĩngĩ tuona thĩinĩ wa gĩbindi gĩa kerĩ na mũthaki witũ wĩtagwo Ndeno. Game yuma nditũ na kwa hinya wa Ngai na athaki gwĩtũma nĩ twageria nĩ twacinda. Nĩ mbĩtĩka irũgamĩrĩirwo nĩ MCA wa wodi ya Ng'araria Simon Wamwea na ĩrekinyio nĩ minista wa rũhonge rwa mathako na mbeũ njĩthĩ Murang'a Manoah Gacuca. Namba 1 ya football ndĩramũhe 50,000, namba 2 30,000, namba 3 20,000, namba 4 10,000, na timu iria ciothe irarĩ mĩthako-inĩ gũtirĩ timu ĩtekũinũkia 5,000 5,000. Mathako maya nĩ matũmĩte anake aitũ magĩe na mwĩcirĩrie ũngĩ mwerũ na mahote gũkinyũkia andũ mangĩtegemerwo nĩ bũrũri. Mũthenya ũcio wa finals nĩ tũgakorwo na scouts kana andũ arĩa magoka kũrora taranda citũ cia Murang'a nĩgetha mangĩona mũthaki mangĩoya tũgacokia ngatho mũno. Oroho twĩna mũbango wa Murang'a Youth Service wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ ũrĩa nguo tuoyaga anake tũkamahe mbeca, tũkamahe wĩra na tũkamahe course. Nakuo wodi-inĩ ya Kĩhumbu-inĩ Gatanga kũrĩa nakuo mbĩtĩka ici irarũgamĩrĩirwo nĩ MCA Gacũi wa Mũngai, Kĩũnyũ Sportive ĩrarumirie Kĩhumbu-inĩ Parklands na mbaũ 2 hatarĩ macokio. Naguo mwena-inĩ wa airĩtu mũbira ũragarũrũkanwo kũrĩa Kĩhumbu-inĩ Queens ĩrarumirie Kĩũnyũ Ladies mbaũ 3-0. Then watutengenezee ball like ũndũ atĩ nĩ ĩrĩkĩraga kĩndũ mĩhuko-inĩ ya imwana citũ to gũthaka nĩgetha twĩkenie. Ahotani a gĩkĩro gĩa sub-county makaingĩra gĩkĩro-inĩ kĩa mũthia gĩa gwetha mũhotani wa kaunti ya Murang'a. Inooro TV mathako kuma General Mateja Gũkandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.